Cine nene cia kamĩtĩ ĩrĩa ĩkithagia igeranio cia gĩbũrũri nĩyo NEC, na ngamenyithio atĩ gũkũ nĩkuo mwandĩki witũ wa mohoro macio wa ndia wa mũrĩithi arĩ nĩ tondũ wa meharĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere ma kũrekererio kwa moimĩrĩra maya, na nĩ ndona eroreria moitũ makĩũria maerekererio thaa cigana. Macio wa ndia wa mũrĩithi geithĩka rũcinĩ, na hũngahũngĩte ndeto irĩkũ kũu kwa igeranio? Kiroko kiega kama uwa Kang'ethe na gũkũ kanjũ-inĩ ya igeranio gũkũ nĩ mwena wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩkuo twambĩte hema citũ tũgĩeterera maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2022 gĩkorwo gĩkĩrekererio ndagĩka o yothe nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. Na o gũtwara na thutha banini kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tuonire tondũ tũgĩũkire aba o kĩroko Minister nĩ egũikinyĩtie o ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, na moka thĩinĩ wa wabici na kĩrĩa mekire matinaikara mũno, moirio ndagĩka nini, no tũgĩgĩciria nĩ ndagĩka iria cia kwĩrwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na ndagĩka itekũnene tuona nĩ mauma, no tũragĩcirĩria mathire thingira-inĩ wa iregi nĩguo gũkorwo makĩmenyithia president ũndũ-inĩ wĩgiĩ maumĩrĩra maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwoguo rĩu kĩrĩa twetereire aba thĩinĩ wa wabici nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akorwo agĩkinya ndagĩka o yothe kwambĩrĩria rĩu, tondũ maragĩkiugĩte nĩ kuma thaa 2 nĩrĩo megũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Kwoguo nĩ twetereire Minister ndagĩka o yothe akorwo agĩkinya, na nĩguo gũgĩkorwo akĩrekereria maumĩrĩra maya. Na no gũgĩkũririkanie kama wa Kang'ethe na mwĩrori wa Ũhoro TV nĩ atĩ arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2022 nĩ makĩria ma arutwo 800,000, na kwoguo maumĩrĩra ma ũmũthĩ merĩgĩrĩirwo kuma kũrĩ arutwo acio, ona gũtuĩka thĩinĩ wa kĩthurano kĩu kĩgeranio kĩu nĩ kwarĩ na arutwo magire gũikarĩra kĩgeranio nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Na kwoguo ministry nayo ĩgĩcoka ĩkiuga gũtigakoragwo na kũrekererio kwa mũtaratara ta ũrĩa kwakoragwo tene, gũgagĩkoragwo kana ũrĩa tugaga na kĩthũngũ ranking. Gũtirĩ na ranking, no kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo nĩ rĩngĩ mũrutwo wa mbere marks iria anyitĩte na score iria anyitĩte kana nĩ A, o tiga ũguo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Kwoguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũgĩkorwo ũgĩetererwo ũndũ-inĩ wĩgiĩ arutwo na ũrĩa marũmanĩrĩire. Ona ningĩ nĩ gũgĩkorwo gũgĩkĩgwetwo rĩngĩ no thukuru na mũrutwo kuma thukuru ĩrĩa aumĩte. Thengia noguo maũndũ macio mangĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ yagĩcokire kuga ĩtigagĩkoragwo ĩgĩtwara mũtaratara wa mũrutwo na marks na iria anyitĩte, ũguo gũtwara nginya namba 10 ta ũrĩa gwakoragwo tene. Kwoguo kĩrĩa twetereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister akorwo akĩanĩrĩra kana akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, akorwo akiuga rĩngĩ mũrutwo wa mbere na thukuru cia mbere 3 na arutwo a mbere. Na kwoguo ĩyo noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩkũmenyithia atĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu tumwetereire ndagĩka o yothe kwambĩrĩria rĩu. Na kwoguo mwĩrori wa Ũhoro TV nĩ egũkorwo akĩamũkĩra ũhoro ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ ya Ũhoro TV, tondũ twĩ gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri nĩ akinyĩrwo nĩ riboti ĩno o ta ũrĩa tũramĩamũkĩra. Kamau. Thengio mũno Macewadi wa mũrĩithi, nĩ ma riboti yakĩanjia gũkĩrekererio ya moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩu nĩ tũrĩũka kũrĩ we ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkĩgue Minister Ezekiel Machogu egũgĩtwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2022. Gũkũ studio nakuo ndirĩ wika, twĩna my brother man kush, ndikuonete mwaka mwerũ geithĩka. Tũtiĩrĩgaine o kahinda we twarĩ handũ andũ arĩ gatata tũgũkena mũno, twakena mũno kwarĩ gũthaka na kwarĩ gũthaka mũno. Thengio nĩ gwĩkinyia gwaku, congratulations kũndũ kũu. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ngĩremwo nĩ gũka tondũ he harũ na ndatĩtwo, rĩu ngĩona thiĩ hau tondũ ndarĩhagwo, na ngĩtĩkĩra apology ciaku na ngĩcineana kũrĩ kamĩtĩ nene. Nĩ wamĩona? Ndamĩona. No nĩ wakenagia andũ mũno, nĩ ũtũkenagia. Niĩ wĩra ndatigĩirwo rĩ nĩ gũtũma andũ othe maikare mena gĩkeno, tondũ gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtahonagwo nĩ ũndũ wa
nĩ ũndũ wa ndawa cia thibitarĩ ĩhonagwo tu mũndũ akena tarĩu kwĩ mũndũ wanyona akena biũ na ndiugĩte ũndũ na kũrĩ wanyona rĩngĩ arakara nĩ ũndũ wa ũiru wa Gĩkũyũ na rĩu ndũngĩkĩmũria ndikanona na kũrĩ mũndũ ũngĩ wanyona ningĩ rĩu ningĩanjĩria gwĩcokia kaya arĩ o maheagwo chances cia gũkorwo TV-inĩ no ndĩramenya nĩ gũkĩrĩmĩra tũrĩmĩire mĩaka mĩingĩ na kĩheo gakorwo na kĩo nona rĩu ndakiuga njoke na favor ya Ngai nĩ thengiũ mũno karibu sana woka nĩgetha twarie rĩrĩ maũndũ ũkũmenya maũndũ ũtaũkĩtwo maũndũ waragia nginya ona kũrĩa kanitha-inĩ na no mongaria mweri 14 February kũrĩa nice nice o gakorwo nice nĩ mũthenya ũrĩkũ ũcio ũkandirikania Valentino no kandirikania no tokana wa Kang'ethe na kwa ũngĩũka kũu no wa Kang'ethe ona ndũngĩgathiĩ kũndũ kũngĩ ũgũgathiĩ nice city sawa no nĩraiguire mathabu marekirwo nĩ rũhonge rwa bũrũri atĩ mũndũ rũmwe ũmwe Kenya ena mũgwanja atumia nĩ gũkũringana rĩrĩ kana nĩ tarĩ Bibilia tondũ a Bibilia nĩ ega tondũ omokaga na matiendaga kĩndũ kuma he mũndũrũme a Bibilia nĩ norĩtwo maigaga ithuĩ tũrendwo gwĩtanio nawe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gwa gũkoma ona ciana ndũkarĩre thukuru no twĩtanagio nawe nĩ rĩtwa rĩaku tũrenda no rĩu aya akorwo megũka mamũrĩkĩte kanyamũ thũkũmĩte na mũtumia ũrĩa wako gwĩtwo Njiraerũ nao nĩko mamũrĩkĩte ai au atigũka no he mũndũ ũmwe wĩtagwo Torome Tapaya wa kũrĩa Naroko nĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũkabi wĩiguaga Gĩkũyũ anjĩria macio nĩ maheni mathĩna marĩa andũ menamo rĩ ũngĩhota atĩa gũkorwo na andũ acio othe ũraremwo nĩ ũmwe nĩ acio othe ũkũhota na no nyende kwĩra nginya acio marathiĩ gũcarĩrĩria athuri icio to mena indo hena cross kamwe matathomaga thĩinĩ wa Marriage Act kaugĩte mũtumia ahika kũndũ kwĩna mũtumia ũngĩ rĩ indo iria akora rĩ nĩ cia ciana cia mũtumia ũcio ũthĩkĩtie kwehera no kĩrĩa megũthũkũma na mũthuri wake kuma ndagĩka ĩyo rĩ nĩkĩo akagaya no kĩrĩa akora nĩ kĩa ciana iria akora kũu no kuma ndagĩka ĩyo kĩrĩa megũthũkũma na mũrũme no magayana nĩ akagaya aya kau nĩ kega gako kega mũno no nĩ kehithĩte na rĩu tondũ nĩ maregire gũthoma rĩ rĩu nĩkĩo matakonaga gokaga karũgĩtwo no mũndũ mũũgĩ rĩ nĩ athiaga agaikia ritho akamenya haha hena kaũndũ haroiga nĩguo atumia angĩ mecirĩrire makegayagĩra indo iria marakorire cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ mwĩ mũthuri akua na kũnyarira ciana iria marakorire no matirĩ mathoma hau atĩ nginya kũu gũtirĩ kĩndũ kĩao rĩrĩa cira watwarwo kũrĩa igoti-inĩ rĩu akĩmakaga ta metha Rwa makata metha. Karigo kawahikire. Atahikire ko. Tondũ ti mũndũ ũrĩa wendaga nĩ kĩrĩa nakĩo. Rĩu rĩ riboti ĩno ĩronda kuonania ta gũtarĩ na wĩhokeku mĩciĩ-inĩ. Wagire tene. Kĩndũ atiga tũire tũgĩcarĩrĩria atĩ anga ũkiuga the Bible says. Mĩciĩ ti andũ aingĩ ehokeku. Both parties. Ti aingĩ ehokeku. Na nĩgetha ũmenye ti aingĩ ehokeku rĩ. Ndũramenya ũrĩa kanyamũ gaka ka DNA kareirwo nĩ karoko ũrĩa gakenerereirwo. By the way ga ũkenererwo ĩ. Karakenererwo ĩ. No manana. Gĩka. No kũrajokire ũtuĩka ca. No rĩu no ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Oria. Andũ nĩ maramenya nĩ strategy nene mũno ya shaitani gũthũkia families. How? Do they know that? Atia. Kana nĩ wathima mwana wamenya ti waku rĩ. Ne form 3 rĩ atigĩtie mwaka ũmwe arĩkie secondary. Kanyamũ gaka no gakamũcokia nda ya nyina. Aca. Aca. Gatia gwĩkĩra kĩronda ngoro ta mũndũrũme. Na gatiekĩra mũtumia kĩronda ngoro tondũ no wamenya. Ũcio nĩ ũgũtuĩka mũciĩ rĩngĩ. Aca. Akang'ethe. Na mũciĩ wathũka kanitha ndwathũka. Onako kanitha wagĩthũkire tene. Kanitha wathũka bũrũri ndwabutha. The work of the devil is not to wĩra wa ngoma ti kũiya tũmithi twĩmũkanda-inĩ na baika. Icio ciagwo nĩ neighbor. Ngoma wĩra wake nĩ gũthũkia destiny ya mwana ũrĩa, athũkie destiny ya kĩhiko kĩanyu,
athukie destiny ya muturira waku wimene winyarare no nyarare mutumia ni murerie ciana mwarikia ona ungicoka haro ndihota kuhikania ningi wanjiririe ringi is highest degree of madness. Yeah. Na andå megåkena må no atä nä guoka meke atä a tondå matuire matehokaine hihi na angä korwo raikara why should you be where you are tolerated instead of where you are celebrated? Eguo njiraga andå aingä by the way no niä njikaraga tå maica twakwa biri niä njikaraga maica niä makwa ndaregeririe tene niä ndå ngä njoha inä nä wä njikaraga maica makwa wethi ukiugaga ũrĩa ũrenda tondũ ndingĩgiria kanua ke matakarie but let me tell you something kĩrĩa kĩninĩte family nyingĩ nĩ maũndũ maya mararehwo nĩ andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ caitani gũthũkia destiny ya family. We ũhotaga atĩa gũikara wĩ we? Wa mbere ndĩ mũũgĩ to Ngai nĩ athũire kĩrimũ na nĩ ndĩaga wega tondũ kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ kũringana na kiugo kĩa Ngai. Rĩguo kiugaga kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ ndikanona. Number 3 ngĩmenya ndingĩhota gũcunga mũtumia no njungĩirwo nĩ ũrĩa woigire ti wega njikare ndĩ nyika na nĩ we Ngai koguo ngĩmũtiganĩria Ngai agũcungĩre arĩ acungĩre nake ngĩmwĩra mũtumia niĩ wakora ndĩ mũgima niĩ ndiragwathĩkĩra niĩ ndirĩ mũrũguo ati sit down stand up ti niĩ no tondũ nĩ tũgũciara rĩ tũrĩa tũgũciara nĩ tuokeraga sit down stand up koguo rĩ ũhe rumu ũhe rumu yakwa ndĩ niĩ nĩguo no gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gwa gũkoma na gĩa kwĩhumba wĩ rungu rwakwa ndũrĩ hĩndĩ ũkaga na wendo ũngĩ wa magegania ũcio koja nĩguo ũnjũraga na wendo ũngĩ wa magegania kama ũngĩreact atĩa akorwo nĩ warĩ na wendo na nja tondũ nĩ ma warĩ ho utanahikia nyina wa Kamau andũ aingĩ rĩ na nĩkĩo Biblia nĩkĩo ona hunjia moragia andũ atĩrĩrĩ ũhiki-inĩ nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe ũngĩkorwo na haki nĩ kuga mararĩ ho no thĩna nĩ atĩ o matiũragio kana nĩ megũgũtiga no we nĩwe ũrorio nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe no gũtinerwo inyuĩ nĩ mũkũmũtiga nĩkĩo ũguo ona mũtumia akĩinũka mũciĩ arakarĩte tondũ he kĩmũndũ kĩmũtindĩrĩire na nĩ moaine mũno nĩ moaine na ũgakoraga rĩu takurie nake he kĩirĩtu kĩramũtindĩrĩra mũno ona ũgakoraga kĩirĩtu kĩrĩa nĩ kĩagire hakiri hĩndĩ ya birthday yako na itekũmenya rĩ nĩ kĩrane mwana twagĩte gifts akaneo mũcibi andawea thogithi na kĩratũ andehere kerwo happy birthday akũrehere gwakwa akandehere gwakwa rĩu tondũ nĩ andehera gwakwa rĩ na nĩ ngenda kuonia mũtumia wakwa atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ hathiaga atĩa mwana atangĩkĩhota kũgũra mũcibi na iratũ na andawe andehere cikũgũrĩtwo nĩ nyina. Kĩũria nĩ rĩrĩ man kush hĩndĩ ĩyo nĩ wĩrĩte mũtumia atĩ nĩ warĩ na mwana handũ hake ona amenya gũkĩmenyera haha tondũ nĩ akoiga atĩ niĩ gift ici irarehirwo rĩ nĩ ndĩragĩa caka to mũhaka ngorwo ndamwĩrire actions speak louder than words. Na angĩkorwo mũtumia wakwa ndahikirie nake nĩ ahũthĩraga mũtwe wega rĩ no mũhaka amenya nĩ ndarĩ nao nĩ gũtiga ndekire atĩa wamatigire tũcoke harĩ kĩũria kĩrĩ koguo tũtige ciũria nyingĩ nĩ warĩ na mũndũ nĩ ndarĩ nake na ti ũmwe Kamau ti ũmwe. Let's speak the gospel truth. Ti ũmwe andũ aingĩ ona matithiĩte Sunday school ya ũrona kanitha-inĩ maumire njohi-inĩ makĩhonoka koguo matirĩ na mũthingi aumire njohi-inĩ agĩkora crusade akĩhonoka agĩthiĩ na agĩtuĩka mũhunjia no ndarĩ mũthingi wa ũkristiano nĩkĩo atũraga ahunjagia arũgamĩte atĩ Elija aiĩrirwo nĩ ngari cia mwaki akĩambatio igũrũ. No ngũrie rĩ man kush gift ĩno yoka we no ũmĩoe? Gift ĩno yoka rĩ rĩu niĩ ta kuria rĩ rĩu personalize kĩũria kĩu tiga gũkĩ generalize personalize
Man kush ni wareherwo kiheo. Nĩ ndareherwo kĩheo. Nĩ kahĩ kana mwanake wa handũ Wa X. wa X birthday ni yaku. Nĩguo. Birthday rĩu ĩkĩrĩ mũkawa-inĩ ũmwe munene. Ona rĩu kũu nĩ kwegega mũkawa tondũ cigũtukana na iria ingĩ koguo mama ndemenya. Ĩgĩ kĩarehwo gate-inĩ. Gate-inĩ gwaku. Koko. Ka gift hamper. Wagĩingĩra. Asa ũrĩa wamũkĩra tondũ ndĩ toro nĩ mama. Ona nĩ gift hamper. Na tumũra. Akora mũcibi. Kĩratũ. Thirarĩ cia thĩiniĩ. Na bethiti. Na nĩ mwana warehe. Rĩu acoka arora nĩ mwana ũcio nĩ waũ. Athũkũmire rĩ. Kũu no mũhaka nĩ nyina ũkũgũrĩte. Nyina meta-inũ atĩa no ũyũ wĩ toro. Ũgokĩrio. Tokĩra. Te ũhoro ũyũ. Kĩone nĩ marehe. Nĩcio. Ona mũtumia ndegũkorwo nĩ mwana warehe. Aca. Nĩ wareherwo. Egũkorwo nĩ Njeri wa Ng'ang'a. Njeri wa Ng'ang'a nĩwe waneana indo icio. Ũreherwo. Tahe ngwatanĩro yaku na Njeri wa Ng'ang'a. Rĩu rĩ. Njeri wa Ng'ang'a agire hakiri. Katangĩnjeterera na kũu bara. Ndukuna tarĩ gũcogotha aracogotha. Karĩ kĩ? Andũ manehumbĩra ũmwe. Akĩrĩa Ngai ũmateithagia gũtigana. Kamau. Kwanja Biblia ugĩte atĩrĩrĩ. Wothe wanakoma nake nĩ mũkaguo. Menya wĩna igana. Niĩ ndĩona ũmwe. Karĩ wenderera. Atakĩrĩ oĩ Kamau. Rĩu no igua rĩu Mũrang'a nakuo gwatuĩka ũtana ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Nĩ mathabu macio marekirwo nĩ andũ acio maroraga mĩtugo itũ. Gwĩkũhana gũkũ kũngĩninwo nĩkĩ? Tondũ nĩ wauga nĩ mwacokanĩria. Ndiarĩ nawe tu ũtanoka. Nake akwĩra nawe towe ndarĩ nawe ũtanoka. Mũciĩ nĩ wahana ta wagĩa kĩwagagu. Gwĩkũhana gũkũ kũngĩninwo atĩa? Kũngĩninwo nakĩ? Rĩu gwĩkũhana Kamau rĩ. Man kush. Gwĩkũhana nĩ ta kĩroho. Nona. Na kĩroho kĩu rĩ. No wewe mwenyewe ũregire. Ingĩkũhĩtĩria rĩ. He maũndũ merĩ ũngĩka. Na nĩ taguo gwĩkũhana kũhana. No ũndekere. No ndũngĩriganĩrwo. Nĩguo. No ũrekere mũndũ. No kũriganĩrwo. No kũriganĩrwo ndingĩriganĩrwo. Koguo nakuo gwĩkũhana rĩ. I forgive you but I hang it loose. Just hang it loose and let it go. No ti andũ othe mahotaga. Nĩkĩo andũ amwe matirakua nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga arĩa angĩ. Amwe marakua nĩ mĩrimũ ya kwĩigĩrĩra. Na akahĩnja na agathĩna na akaira na agacong'iha. Tondũ wakuania maũndũ ma mothe na ndwĩ mahota rĩ. Ũkuanie mũthuriguo nĩ arombana. Ũkuanie nĩ watetwo nĩ kuria. Ũkuanie mwariguo nĩ aragĩire ihu na ndũramenya nĩ rĩaũ. Ona nginya we mwenyewe ndaramenya. Rĩu maũndũ ma mothe wakuania rĩ. We nĩwe mararĩa. Matirarĩa rĩa. No igũo nĩ maũndũ magũkoniĩ. Nĩ magũkoniĩ no rĩrĩ nĩ maragũteithia. Maũndũ maya nĩ magũkoniĩ nĩ mangoniĩ. No rĩrĩ nĩ marandeithia. Akorwo matirandeithia rĩ makĩrĩ make harĩ niĩ. It's waste of time. Ingĩmenya mũndũ wakomire na mũtumia wakwa rĩ. Na mũtumia wakwa tũrerete ciana rĩu twĩ cũcũ na guka ciana 6 rĩ. Njoke ndũreke no menye ũcio nĩ makomete na mũtumia wakwa rĩ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkuania rĩu niĩ. Niĩ ndigĩkuania Kamau. They did it. Na hatirĩ ũndũ ũngĩribandwo. No ũkorwo right now they are doing it. Na ndĩ gũkũ na ndiramenya. Anga thikũ ici ca. Arĩkũ? Rika rĩrĩ. Aya nĩ oru. Ithuĩ nĩ ithuĩ twahikanagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ahete atumia.
ithuĩ tũrĩ atumia thikũ ici rika rĩrĩ nyinyi ũrona rĩkĩhiũka nini thĩna ũrĩa rĩ naguo baba thĩna ũrĩa rĩ naguo no Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ ũkire amaninĩre thĩna ũcio ũrĩa menaguo thikũ ici arĩa matarĩ na mũthingi no anyita arĩa matarĩ na kĩ na mũthingi arĩa matarĩ na Sunday school tũkwaragia na mũhunjia ũngĩ mũrata wakwa akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ agima hunjia mena degree marũgamaga kũhunjia ũrĩa Elijah akuirwo nĩ ngari cia mĩaki no matithomaga akuĩtwo nĩ rũhuho tondũ mahonokire moimĩte kĩrabu koguo mũthingi ndarĩ na agacoka nĩ tondũ ũrĩa oneka mwega rĩ akerwo nĩwe ũgũthiĩ gũthomera ũhunjia oka kũhunjĩria andũ kĩ nĩkĩo rĩmwe ona mũhunjia aikarĩte haha niĩ ndathikĩrĩria nĩ njokaga thimũ-inĩ ngajĩria gwĩka maũndũ mangĩ ti matharaũ njaririe mũthingi ndaga mũthingi ũyũ umaga kũ kana ũrehagwo nĩkĩ kũgweta mũno mũthingi umaga ũnyinyi-inĩ mũthingi ndumaga gĩthomo-inĩ mami andĩaga na magego ndegete gũthiĩ Sunday school koguo no mũhaka ingĩathire Sunday school ngakora mwarimũ trained wa Sunday school agathomithia agatũna itumbĩ thiĩ imũrage handũ mũtaronwo ihe ikoragĩra na hau nyunjure ikoraga niĩ na kĩmwana kĩngĩ na mũirĩtu ũmwe ndikũmagweta marĩtwa tũgacokia matumbĩ tukamera utanatũmne matumbĩ tũrĩ 10 ũgũtũrĩte ritho rĩa Ngai rĩtirĩ handũ rĩtonaga koguo tũkwĩhithaga ithuĩ tũrage tukona ritho rĩa Ngai nĩrĩreka atĩa kũringana na ũrĩa ũgũtũthomithĩtie no kumbabu ici ingĩ mũgwanja rĩ ciũragĩirio na nyunju magĩciria matironwo koguo rĩu ona ndahonokio nũ ndinahonokio nĩ mwarimũ wa Sunday school ndahonokio nĩ Ngai ũrĩa nderĩtwo nĩ mwarimũ wa Sunday school ritho rĩake rĩonaga kĩ koraya handũ hothe koguo ndirabatara kama waka ng'ende tinde anũmĩrĩire thikũ ici marauga soko imechafuka rĩu nĩ kĩ rĩu nona thoko kuma tene ithuĩ twakorete ĩna gĩko thoko gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩ theru mũndũ ahataga harĩa arĩ koguo akorwo thoko nĩ thũku mũndũ nĩ ahate hake kore generalize gĩko gĩkĩ gĩothe gĩ thoko tito ũrĩa gĩko gĩothe kĩa mĩaka ĩmwe cia mĩa ciothe ciothe ciuma namo ũragĩtimĩithia nginya iria itarĩ clear nĩ gũkwĩra ma wau atumia ake Ambu nĩ oru wagĩthũkia atumia ake Ambu kohĩkĩtie othe ũkamenya nĩ oru wau arũme mahana ngui ndũkĩrĩ na thĩna mũno tondũ geretie othe ona gũkũ wĩ mũkuũ Don't try to generalize, to stereotype everything. No, we are not equal kamau. Nĩ kũrĩ athuri tũrũgamĩrĩire mĩciĩ, nĩ kũrĩ atumia marũgamĩrĩire mũciĩ, nĩ kũrĩ atumia matarĩ matharia, na nĩ kũrĩ athuri matarĩ matharia. No nĩ kanamba kanini. Nĩ kanamba kanini. Harĩ ta 10 na igana. Hihi. Nĩ kenda na nuthu. Nuthu nĩ wetarĩ eka ũguo. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũrakena mũno nĩwe. Arauga mĩarĩre ũraria nĩ ĩramoketagwo Dan mũkũri-inĩ wa Kĩandu tukũrĩa Thĩka Kompromaina ekũrĩa Rũrĩng'ũ arauga Pastor Kuria man kush ndachomaga ũraria mawe ndachomaga maringa ranjĩra kamwĩra Mr Kuria baru nĩ iturire mũno na nĩ atũkenirie hĩndĩ ĩmwe okĩte gũkũ gĩtarĩ thayũ nĩ ũthiangaga ndĩ mũthii rĩu nderwo ngũgeithie nĩ mũirĩtu wĩtagwo Redia wa Irimũ ekũrĩa Dallas Texas America atwĩroreire mũno nderwo ngũgeithie nĩ nyina wa Njango haha Banana wa Njango na mariganĩtie na your sister kũrĩa Kĩogora kũrĩa Mombatha ranyita na nderwo ngũgeithie rĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ Waithaka nĩwe wendagia gatata kũrĩa Blue Spring korogwo mwena wa gatata ndageithĩka mũno bwana Waithaka aya thayũ ũthiaga kũndũ wetwo kana hathiaga atĩa kaingĩ kũrĩa ndĩrarĩhwo kũrĩa ũrarĩhwo tondũ ũhoro nĩ ũrĩhagia ona ndĩna kĩheo nĩ thomete andũ akĩndeithirie bithi ndũkĩnjoka cokerie rĩu ndwanjĩta rĩu no nyume gũkũ Thinace tondũ ngathi Nice mweri 14 rĩ
no nyume guku njoya ngari yakwa ndurumie thina ici ndare ngithomithio tuku mugima na kawaida kawajenia ine njoke mwene na ici anjire tongorio bathi ya tongorio ni agwire ni anekire aranetuma no nginya igerere aya na ni hega he mundu etagwo Kate ni kurikia turarikia Kate akokura Mombasa Kate aroga one thing I can testify ni ati 70% of married couple are not faithful. They are not. You only pray for each other to be safe, not to bring mirimweno rake ona muhoho no gwaranjira ngwire muhoho ni muthuri murata wakwa muno nure wa bypass muhoho wa bypass general ajira ngwire ni waragia ndeka ithano ukanina thina ukoragwo na andu miaka ta 200 to ndera ndori ngiri tukithi kurikia to ni wanjira thina uriaga uria winaguo nduriaga uria wa guthinia acha atumia mwaremwo ni gwikindira urere twana twaku uthomithirio tuthome ona watoro thiuruka gutire mundu rume muraika neguo tiago cia tondu ha uguo ndina 3 piece na sai ya yero ugecia ndindaga ni hindi koragwo ndi njaga na ndi muru mun aya ndenda turikie na mautaro tatwira tiriri he undu mwe waku nyendete na ni wega ngwire nyonaga we yourself nyonaga we yani ni uritu kuria ni kuria ni uritu muno gutuika mundu ungi mundu ahotaga ate gutuika we ungimenya when you shall know the truth shall set you free kumria ndamenyire kirore giakwa thiini wa thi othe gitihana ini raini na mundu ungi ndiarekire thirikari emenye mbere yakwa ne ndambire kumenya noguo ndamenyire out of the 8 billion people we have in the world gutire kuri ungi kogo one thing di compete na mundu I set pace nie di compete kamau ati kamau na kwaja he kaundu ndirathura muno ni ngwira eroreri haha tia gutinda ukiuria kwandika haha kiria-ini akorwo ni atumira kiria gatagati ka matu tia gutinda ukiandika kamau akang'etheri na kuria ri no mutangathi mwega ucio ukoragwo wi wana ni tutire tukahana nawe kamau neguo na riu nacio irimuri cigakanjia gwithima sikona haya mane andu eri tu mauga ni na twendi mauga ni kamau ngugeria othe ngohota hane kamau no ugukua na ihenya muno na nginya ndagitari age murimo uria wakuraga ikara wewe eka maundu uria wikaga tia gu compete ndagura ng'ombe tiga ku tia gutinda ukigura tondu ni ndagura ndina ha kurithia we uragura na wi broti you can ona tia gutinda uria tweragwo ni arimo what would you like to be when you grow up nona be yourself kiundu kiu ni kiari kithuku muno na nweka dika no morage nweka wega ni kwari uhoro wa competition wa mwisho turikie tondu macindano ni maingi muno guku mucie na mucie itura na itura mundu na mundu brother na brother eyone wagura ngagura na kabanga kombe ona nikio micie mingi brother matiraraniria ni kompe egithi handi aiguire muthenya ungi ndwe nie nderoragira magatheti every morning na ni uyu uguo thank you na nyona ndiraiguire muthenya ungi wauga ati ha mundu ni oraga muru wanyina ni tondu wa mahu ma ciringi 50 na guku muranga na we ndiraiguire waiga wa mbere mahu matiri kindu marongerera mwiri mahana tauro kana tizio ni oraga muru wanyina ni ohwo maica competition na gwikuanira gwiciraniria gwiciraniria hingo ciothe ndahe muiritu lift ucio akuagwo ahiki urenda ngui arumeka ndingi I'm not arume ndiramubatara ngari ingikwama mandindikire no muiritu ndiramubatara tondu nengirugamio ni borithi Ismail ni twerwo thii ni mwero hitukai no riu uranyona hingo ciothe kai ndi njogu nduiguaga andu na gukobora makiuga atumia matura kanitha ni uria makomanagio nao ni mapasta katwi njogu ngai wa muoyo mwe andu tutire andu uri metu ni umura wi mucie ni azirika kanitha mugimo okota acha riu kamau kwikuanira nie ndie kuagira mundu and I trust everybody nie ndi trustaga mundu wothe ati ndanginjika uru thank you namba ciakwa cia thimu nigetha mundu angienda kunginyira heane
Heana 0723 90 5852 ona ngeikia M-Pesa ri yumaga Poro Waweru rigi akunywa gacai ngukirite tene ndinya ria breakfast andu ta muhuhu acio that type mamekira maraiki yo no namba yako negua 0723 90 5852 negua riu ri gatata tumenyere atugucamania riu ri karatatira kwa mukami nikuo karatatira na niturari kuohora ihembini na thairu wa macawa araturia atiriri undu ni mwathie ithemba uguo kuohora bini ri inywe muohorirwo nu riu turona na ithu ni tukwenda tuthondeke igongona tutigocoka nako aya na kanyamu kega ikandikitwo kush kadahirwo ni kana ka mucirika wakwa sawa na kio ndigekiraga hau thank you muno man kush thank you very much tuthie kimuri ni undu wa itha Ngai amurathime amen na ungeithirie hunjia cio tondu ni aratakwa ona muthuri ucio unge acio meguka ndamakora haria reception mageithie muno ngeithi cia kinya thank you very much thank you tukuigwa mohoro tucoke tuthie tabarira-ini ya kimuri amutita guku kumagwo mono rauma guku thiku thank you The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama